Wĩra nĩkĩ? Nĩ ngi special ĩrĩa ĩrekagia matumbĩ, matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ, igunyũ iria cihũthĩkaga ciĩ protein source ya mahiũ. Mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Koguo ingiuga black soldier fly nĩ ngi ĩraruta igunyũ cirateithĩrĩria kũnyihia ngarama ya kũhe irio cia mahiũ. Ũtiganu wa ngi ici nĩ gũkorwo ngi ĩrĩa ya kĩoro rĩ, ĩyo nĩ harmful kana nĩ ngi ona ĩngĩrehe mathara tondũ igunyũ ciayo ona no cirehe mĩrimũ. No ĩno ya black soldier fly nĩ useful harĩ mũrĩmi tondũ mũrĩmi ũrarĩithia mahiũ nĩ akũhũthĩra kĩgunyũ kĩrĩa kĩrarutwo nĩ black soldier fly gĩ ta irio cia mahiũ make, no kĩrĩa kĩngĩ kĩa house fly ndũngĩka ũguo. Nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria kana mũndũ o wothe makĩria mwĩroreri arenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa BSF. Akĩenda kwambĩrĩria ngi ĩno ũrĩmi wayo rĩ, akwambĩrĩria ha? Kĩndũ kĩa mbere niĩ advisaga mũndũ nĩ ambe seek information, ndũkambĩrĩrie kĩndũ ũtoĩ ũrĩa gĩkagwo. Wambe ũthiĩ kũndũ kũrĩ mũrĩmi ũrathomithania kana kũndũ ũngĩthoma wone information ya ũgathe information ya kũrĩithia black soldier fly ĩyo. Warĩkia kũgather information, kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gwaka structure kana gwaka nyũmba ĩrĩa ũgũcirĩithĩria, tondũ ngi ici nĩ ciendaga mwakĩre special na ciakagĩrwo greenhouse. Koguo nĩ ũgũthiĩ wake greenhouse ĩyo ĩ step 2 na greenhouse he mwakĩre yakagwo nayo ngũrani na greenhouse ya kawaida ya mĩmea, koguo no nginya wake kũringana na ũrĩa gũbatiĩ. Warĩkia gwaka greenhouse ya black soldier fly ciaku, kĩndũ gĩa gatatũ nĩ ũgũre containers kana indo iria cirabatarania harĩ ũrĩithi wa black soldier fly ciaku. Hau nĩho ũgũthondeka, ũkũgũra kĩndũ gĩtagwo neti, insect net. Insect net nĩyo ĩhũthĩkaga kũiga flies ici. Hĩndĩ ĩyo noguo ũkũhũthĩra, ũkũgũra containers. Containers nĩ harĩa ũkũrĩithĩria igunyũ ciaku. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũgũra icungi. Icungi nĩ cia gũcunga igunyũ kumana na gĩko. Hĩndĩ ĩyo noguo ũkũgũra mĩtũngi ĩrĩa ũrĩkĩraga takataka tondũ igunyũ ici irĩaga takataka. Koguo no nginya wethe harĩa ũrĩstoaga takataka ciaku. Ĩyo nĩ stage 2. Warĩkia stage 2, stage 3 ĩkoragwo ya gwetha kĩrĩa igunyũ ciaku cirĩrĩaga cioka. Ona ndũrĩ ũrarehe igunyũ. Harĩ stage 3 nĩguo ũgwetha takataka, na ngiuga takataka ndĩramaanisha no ũkorwo na mairio ma thoko, takataka wa thoko, no ũkorwo na thumu wa mahiũ maya mangĩ tondũ igunyũ ici nĩ irĩaga thumu wa ngũkũ, nĩ irĩaga thumu wa ngũrwe, nĩ irĩaga thumu wa thungura. Koguo ũthiĩ wethe kĩrĩa igunyũ ici cioka cirĩrĩaga. Ĩyo nĩyo stage 3. Stage 4 rĩu nĩ ũgũre igunyũ ũke rĩu ũ introduce. Nĩ ndaigua gwĩta ũhoro wa gũkunĩka, gũkunĩka kũhĩtũkĩra greenhouse ta ĩno ndĩrona haha. Ndĩrakunĩka nĩkĩ? Gĩtũmi gĩakwa gũkunĩka ũrĩithi ũyũ wa ngi nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa tũkave nĩ tondũ nĩ tũrenda gũcikinga kumana na extreme weather conditions, kĩndũ ta mbura tũtirenda ciurĩrwo, ũrugarĩ ningĩ mũkĩrũku ti mwega, koguo no nginya ũthondeke structure ĩrĩa ĩgũcigitĩra. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũhũthĩre greenhouse, tũtirahũthĩra structure ĩngĩ o yothe, nĩ tondũ nĩ ciendaga ũrugarĩ makĩria kũrĩ normal conditions. Na greenhouse nĩ ĩrehaga ũrugarĩ ũcio, koguo nĩkĩo gĩtũmaga tũhũthĩre greenhouse. No thĩinĩ wa iratathi rĩrĩ rĩa greenhouse nĩ twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo insect net. Ũngĩhumbũria iratathi nĩ ũkuona gatagatĩ ka greenhouse na structure hena neti, tondũ rĩmwe ũrugarĩ ũngĩambatĩra mũno makĩria nĩ tuoyaga iratathi rĩrĩ na igũrũ tũgateithia kũnyihia ũrugarĩ ũcio ndũka affect black soldier fly citũ. Rĩrĩa mũndũ aigua greenhouse nĩ eciragia ũhoro wa greenhouse ĩrĩa ya kawaida ĩrĩa tũkũragĩria indo thĩinĩ, na nĩ kũrĩ ũtiganu wa greenhouse ĩno ya mĩmera na ĩrĩa ũrarĩithĩria ngi ici cia BSF? Kwĩna ũtiganu hihi? Kĩndũ kĩa mbere, ũtiganu mũnene nĩ atĩ ĩno ĩhũthagĩra clear polythene paper. Ũngĩrora iratathi rĩrĩ nĩ ũkuona nĩ clear, rĩrĩa rĩngĩ rĩa greenhouse rĩkoragwo rĩ ngũrani. Na gĩtũmi nĩ tondũ black soldier flies cirenda ũtheri kwa ũingĩ biũ. Koguo ndũgwĩkĩra kĩndũ gĩkũrehe nduma kũu thĩinĩ, koguo no nginya ũhũthĩre iratathi. Gauge yayo ĩkorwo ĩhana ta ĩrĩa ya greenhouse ya kawaida, no colour rĩrĩ rĩkorwo nĩ ngũrani. Kĩndũ kĩngĩ ngũrani nĩ atĩ ĩno nĩ ĩhũthagĩra insect net. Ĩrĩa ĩngĩ wĩkĩraga iratathi ũkarĩkia. Ĩno ũkũhũthĩra neti na no ũkũhũthĩra iratathi. Koguo ũcio nĩ ũtiganu wa kerĩ. Ũtiganu wa gatatũ nĩ atĩ ĩno floor yayo nĩ ũgũkoroga kana nĩ ũgwĩkĩra kũndũ we ũrĩrutagĩra wĩra. Ĩrĩa ya mĩmea ndĩkorogagwo, mũndũ atigaga tĩri kũu thĩinĩ. Koguo na kĩndũ ngũrani ya kana nĩ atĩ ĩno nĩ ũtigagia rĩera tondũ black soldier flies nĩ irabatara gũkorwo ciĩna rĩera. Koguo harĩa igũrũ wa greenhouse nĩ ũgũtigia mwanya ũrĩa ũtagwĩkĩra iratathi, ũgakorwo nĩ neti, rĩera rĩgakorwo kwĩna circulation ya rĩera. Ngi ti ngũkũ na ngi ti nyoni na ti indo iria ingĩ ciothe tũĩ nĩ cirekagia matumbĩ. Matumbĩ ma ngi ngũruta kũ? Tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũndũ akwamba kwĩyũria. Ngi ici ngũcirutĩra matumbĩ kũ kana ngũmarogota kũ, ngũmagũra kũ? Black soldier fly ti ngi ũngĩcemania nayo kũu kawaida atĩ nĩ ũgũthiĩ woe matumbĩ handũ, no nginya ũthiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩithĩtie, ũcio nĩwe ũgũkwenderia. Kana nĩ matumbĩ, kana nĩ ngi, kana nĩ igunyũ iria, no nginya ũthiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩithagia, tondũ Africa ici ti nyamũ cikaraga freely kũrĩa gĩthaka-inĩ. Koguo matumbĩ ũgũthiĩ ũgũre kũrĩ mũrĩmi ũrĩa ũrarĩithia, ũke namo gwaku, ũmeke incubation. Incubation nĩ kuga ũmahe condition iria cibatiĩ nĩguo matũrĩke matuĩke igunyũ. Na matumbĩ mayu woka namo, condition iria wĩkaga nĩguo matũrĩke, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũmakunĩkĩre. Na gĩtũmi gĩa kũmakunĩkĩra nĩ kũgirĩrĩria matikathũkangio nĩ especially ngi ici cia kawaida. Tondũ ndũrenda rĩrĩa igunyũ ciaku cigatũrĩka cigakorwo nĩ cia black soldier fly peke yake. Ndũrenda igatukana na igunyũ cia ngi cia kawaida. Koguo no nginya ũkunĩkĩre matumbĩ mau. Gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũkunĩkĩra nĩ kuongerera ũrugarĩ. Matumbĩ maya mahana matumbĩ marĩa mangĩ o mothe, kana nĩ ma ngũkũ kana nĩ ma kĩ, nĩ mabataraga ũrugarĩ nĩguo matũrĩke. Koguo no nginya ũmakunĩkĩre nĩguo wongerere ũrugarĩ hau thĩinĩ makorwo magĩtũrĩka. Kĩndũ gĩa gatatũ wĩkaga matumbĩ maya nĩ gũtigĩrĩra harĩa wamaiga matũrĩka mauma igunyũ nĩ cikuona kĩndũ gĩa kũrĩa hau thĩ. Koguo thĩ wa matumbĩ mau no nginya wĩkĩre takataka kĩrĩa cikarĩa, kana nĩ mairio ma thoko, kana nĩ leftovers cia kitchen, kana nĩ thumu wa ngũrũwe kana wa thungura, ũige hau rungu nĩguo igunyũ ici, matumbĩ maya matũrĩka, igunyũ icio cikona kĩndũ gĩa kũrĩa. Matumbĩ maya rĩrĩa ndoka na ndamaiga, ngweterera ihinda rĩigana atĩa nĩgetha matũrĩke? O ũrĩa tugaga ma ngũkũ nĩ thikũ 21, ma ngi namo rĩ, magwetererwo ihinda rĩigana atĩa hihi? Matumbĩ maya nĩguo matũrĩke matuĩke kĩgunyũ, matũrĩkaga na thikũ 3 peke yake, thikũ 3 kana 4. Koguo kahinda-inĩ ga thikũ 3 4 nĩ ũkũgĩa igunyũ ciaku. Igunyũ icio rĩu ũcokaga ũgacihe irio, ciatũrĩka ũguo ũkahe irio, cikarĩa irio gwa kahinda ka wiki 2. Wiki 2 nĩ cikoragwo cikinyĩte ũndũ ũngĩgetha na ũhe mahiũ maku. No rĩu ũrĩa mũndũ ekaga hĩndĩ ĩno ya wiki 2 ũkĩhe ngũkũ, ndũheaga ciothe. Gĩcunjĩ kĩa 10 kana 15 harĩ igana ũgatigia. Koguo kwa mũhano ũngĩkorwo wagetha kiro 100, nĩ ũgũtigia kiro 15. Kiro 15 icio nĩcio ũtigagia cia gũtwarithia cycle yaku na mbere, tondũ wagũra rĩa mbere ndũrenda gũkagũra rĩngĩ. Nĩ njũĩ nĩ wagweta ũhoro wa takataka kana gĩko nĩkĩo kaingĩ gĩkoragwo kĩrĩ irio cia ngi ĩno, no kũringana nawe nĩ gĩko kĩrĩkũ kĩagĩrĩru mũno gĩa gũkorwo gĩkĩhũthĩka ũrĩmi-inĩ wa BSF? Niĩ nyonaga ũngĩkorwo no ũhote gũkorwo nĩ ũratukania takataka ciothe, ũkorwo wĩna takataka iria cia thoko, ũkorwo wĩna kitchen leftovers, icio nĩ makima marĩa matigara, mamĩcere na mairio mau mangĩ mothe, ũkorwo wĩna takataka cia mũgũnda. Mũgũnda nĩ kuga rĩngĩ wĩna nyanya mbuthu, wĩna maboga mabuthu, ũcoke ũkorwo wĩna thumu, na no thumu ũhũthĩkaga thumu wa nyamũ citacokagia ithagumia. Ta rĩu ndũngĩhũthĩra thumu wa ng'ombe kana wa mbũri, no ũhũthĩrire thumu wa kĩndũ ta ngũkũ kana thungura kana ngũrwe. Ũngĩtukania takataka icio ciothe ũcige handũ ciĩke kĩndũ gĩtagwo fermentation, ũcige handũ citukane na cihũthe kwa kahinda ka wiki 1, rĩu ũgũkorwo ũthondekete mũtukanio mwega mũno ũrĩa ũgũkorwo irio njega. Nĩ wagweta ũhoro wa ngi cirĩaga mũno kĩoro kĩa nyamũ iria citacokagia ithagumia. Gĩtũmi kĩa ũguo nĩ kĩhi? Thumu ĩrĩa, nyamũ ĩrĩa ĩracokia ithagumia nĩ ĩkoragwo ĩhũthĩrĩte nutrient ciothe cirĩ irio icio, cirĩ kĩrĩa ĩrarĩa. Kwa mũhiano kĩndũ ta ng'ombe, ũkoraga ĩkiuga thumu wayo ũkoragwo ũhũthĩrĩte nutrient ciothe iria cingĩkorwo thumu-inĩ, gũtirĩ kĩndũ ĩkoragwo ĩtigĩtie. Ũcio nĩ ĩyo nĩ gĩtũmi kĩa mbere. Gĩtũmi gĩa kerĩ, nyamũ nyingĩ ciracokia ithagumia cirĩaga mahuti. Na mahuti marĩa ti favorable harĩ black soldier fly. Koguo kĩndũ ta ngũrwe kĩrarĩa irio cia nduka, kĩndũ ta ngũkũ kĩrarĩa irio cia nduka. Irio ici cia nduka cina value nene makĩria kũrĩ kĩndũ kĩrarĩa mahuti. Koguo thumu ũrĩa wa ngũkũ kana wa ngũrwe nĩ ũtigĩtie nutrient cigana ũna iria cigũka gũteithia black soldier fly yaku. Kĩndũ kĩngĩ tũhũthagĩra gũkũ farm-inĩ yakwa nĩ tũhũthagĩra matumbĩ mathayo. Ngwenda gũkũria kĩũria gĩkĩ kĩrĩ ciũria igĩrĩ. Wa mbere, wĩra ũyũ nĩ mũritũ harĩ we, na harĩ o mũthenya wokĩra rĩ, Nĩ maũndũ marĩkũ no nginya mekwo o mũthenya o mũthenya ũrĩmi-inĩ wa BSF? Ũrĩmi wa black soldier fly tiga mũndũ akĩambia ũbataraga capital ya kwambĩrĩria. Gũkũ kũngĩ ingiuga nĩ ũrĩmi mũhũthũ mũno, tondũ takataka kwa mũhiano ta niĩ ti kũgũra ndĩragũra, koguo niĩ raw material yakwa ndĩramĩ access free of charge. Koguo ũhoro wa ngarama kana ĩrĩa tũngiuga running cost ya production ĩ thĩ mũno, tondũ ũratigia oro labour cost, no mũndũ wa wĩra ũgũkorwo nake ũrĩa ũra produce, no ũhoro wa gwĩtigĩra atĩ ngarama ĩngĩ hatirĩ. Akorwo nĩ ũhoro wa thitima hatirahũthĩra, akorwo nĩ ũhoro wa maĩ na maũndũ mau mangĩ citirabatara. The daily routine ya black soldier fly nĩ gũkorwo atĩ o mũthenya no nginya ũgoka ũkarora igunyũ iria cininĩte irio, tondũ nĩ ininaga irio thutha wa kahinda ka wiki ĩmwe, cigabatara kuongererwo irio ingĩ kana cigabatara kuongererwo takataka ũyũ, ndĩciĩte takataka haha handũ ha irio. Koguo nĩ ũrĩũkaga ũkĩroraga nĩ igunyũ irĩkũ cininĩte takataka ũkongerera. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, o thutha wa thikũ 3 no nginya ũkoya matumbĩ ma black soldier fly. Yarekia maikaraga thikũ 3 kana 4 matũrĩke. Koguo kamũira matũrĩkĩte no nginya ũkorwo ũmeheretie harĩa ciarekeria. Ĩyo nĩ routine ya kerĩ. Routine ya gatatũ, no nginya ũgacunga igunyũ iria cininĩte irio ũrenda kũhe ngũkũ. Ĩyo ĩtagwo sieving process. Ũgoka ũgacunga igunyũ ciaku. Gũcunga nĩ kweherania igunyũ na takataka, ũgacicunga, ũgatigia igunyũ kando, ũgatigia thumu. Cikoragwo na thumu wĩtagwo frass, na onaguo nĩ mwega mũno harĩ organic agriculture. Routine ya kana nĩ kũmithia. Ũngĩkorwo ũrenda gũ store kana ũrenda kũiga igunyũ ciaku ndũkũhe ngũkũ mũthenya ũcio, nĩ ũbataraga kũmithia kana kũ dry nĩguo ũhote gũciĩka packaging. Rĩu rĩrĩa wagweta ũhoro wa kũngania matumbĩ mangi, nĩ twaritũhĩrwo, tondũ ma ngũkũ no njoe kirĩti kana ndoo kana kĩ. Rĩu mangi tũkũrogota atĩa hihi? Nĩ kĩndũ visible, nĩ kĩndũ visible, no nĩ makoragwo me manini mũno, no maingĩha itumbĩ rĩmwe ndũngĩhota kũrĩona, no me maingĩ tondũ black soldier fly ĩmwe ĩrekagia gatagatĩ ka matumbĩ 800 nginya matumbĩ 1200. Koguo nĩ ũkuona, nĩ ũkũhota kuona tũmatumbĩ twayo, na kũmoya ĩkoragwo ĩkũthiĩ harĩa cirekagĩria, ũkoragwo wĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo egg. Egg nĩ kanyamũ karĩa cirarekeria, kau nĩko ũgũkorwo ũigĩte harĩa flies ciaku cirekagĩria. Koguo hau nĩho ũgũka woe matumbĩ maku ũthiĩ ũmatware harĩa magũtũrĩkĩra. Ũrĩmi nĩ ũringanaga na rĩera, kũhiũha kana kũheha kwaguo. Hihi ũrĩmi wa BSF nĩ kũrĩ rĩera rĩrĩa rĩwagagĩrĩra gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ? Nĩ kũrĩ, na ta rĩu kĩrĩa ti kũndũ guothe andũ makaga greenhouse, kũringana na kũrĩa mũndũ ararĩithĩria kana kũringana na climatic conditions cia o mũndũ kũrĩa arĩ. Kwa mũhiano mũndũ ũrenda kũrĩithĩria black soldier fly Mombatha kana kũndũ ta Isiolo, ũcio ona to nginya ũtinde ũgĩaka structure special ĩrakũhe ũrugarĩ, tondũ already kũu kwĩna ũrugarĩ ũrĩa ũbatiĩ. No mũndũ ũrarĩithĩria kũndũ ta gũkũ gwitũ Kaharatĩ, Murang'a, kana mũndũ wĩ kũndũ ta Nyandarua, kũndũ kwĩna heho, nĩ agũbatara greenhouse ya kuongerera, tondũ black soldier fly ciĩkaga wega gatagatĩ-inĩ ka degree ya 28%, 28 degrees Celsius na 38 degrees Celsius. Koguo ũkoraga ũngĩkorwo kũrĩa mũndũ arĩ condition icio nĩ ũraciona gĩkawaida ũtagwaka structure special, to nginya wake structure special. Thengiũ mũno Benjamin nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ wa ngi ĩno ya BSF. Na mũrori wa Kameme TV, tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, ngwĩhoka nĩ wathoma o kaũndũ, na arĩa hihi makiuma na rĩciria rĩa atĩ ĩno nĩ ngi ĩrĩa matendaga kuona ya kĩoro, rĩu mai kĩoro mũingĩre greenhouse nĩgetha tũrĩme na tuone umithio o ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkomba gũikĩria nĩ tũgũcokereria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa ũrĩmi wa ngi ya BSF. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial star 811 star 618 hash. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial star 423 hash. Mũrori wa Kameme TV, tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi nĩ twacokereria na tũtirĩ tũrauma metumi. Gũkũ nĩkuo tũrarĩma kĩndũ gĩtagwo ngi ya BSF. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Reke rĩu tũingĩre harĩ gũthoma maingĩ megiĩ umithio wa ũrĩmi wa ngi ya BSF, na ingĩenda ũtũtarĩrie ũndũ wa mbere tũngĩenda kũmenya ndagĩka ĩno nĩ atĩrĩrĩ, matĩna marĩa ũgũtwĩraga itĩna rĩa pupa, ũgerie gũtuonereria wega itĩna rĩa pupa, nyamũ ĩno ĩhanaga atĩa, tũtwarithie na njĩra ĩyo ya stages. Igunyũ ici cikoragwo na stage ithatũ iria main. Nĩ kũrĩ stage ya larvae, na kĩa larvae nĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩa white. Nĩ kũrĩ stage ya prepupa. Prepupa gĩkoragwo gĩ kĩa black na kĩna movement, na nĩ harĩ kĩngĩ gĩkoragwo kĩ black na gĩtarĩ na movement. Koguo icio nĩcio stages iria cikoragwo ciho cia black soldier fly. Ũrĩithi ũyũ wa ngirĩ, nĩ ndĩramenya kĩũria kĩnene kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ ũrutaga mbeca kana ũkũheaga mbeca, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrikaga ũrĩmi-inĩ akĩenda o kũrĩma ta talent kana ta hobby. Wonaga mbeca atĩa kumana na BSF? Nĩ harĩ njĩra ithatũ main iria mũndũ angĩona mbeca na kũrĩithia igunyũ cia black soldier. Njĩra ya mbere nĩ atĩ no ũhe mahiũ maku. No ũrĩithie ũkorwo ũrahe ngũkũ ciaku, ngũrwe ciaku kana mahiũ marĩa ũkũhe. Na ĩyo ũkuona mbeca na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ wa save irio iria ũngĩthire kũgũra, ndũnathiĩ kũgũra, wahe igunyũ. Koguo ĩyo nĩ njĩra ya mbere. Njĩra ya kerĩ nĩ kwendia igunyũ ici cirĩ nyũmithie. Ũkomithia ũkenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kũhe mahiũ make, ĩyo nĩyo njĩra ya kerĩ. Njĩra ya gatatũ nĩ kwenderia mũrĩmi nake ũrenda gũthiĩ kũrĩithia. Hĩndĩ ĩno ũrendia cia kũhe mũrĩmi ũrathiĩ kũhe mahiũ, twendagia na ciringi 150 harĩ kiro. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kwambia nake arĩithie, twendagia na ciringi 1500 harĩ kiro. Ĩnamo matumbĩ rĩ, nĩ njiguire ũkĩnjĩra ngĩambĩrĩria nĩ ngũraga matumbĩ. Thogora wa matumbĩ ma ngi ĩno rĩ, naguo ũhanaga atĩa? Matumbĩ mendagio na grams. Nĩ harĩ measurement, ũkwendia matumbĩ ma ciringi 2000 kana 2500. Matumbĩ me goro kũrĩ igunyũ, tondũ matumbĩ kiwango kĩnini no gĩkũhe igunyũ nyingĩ kũrĩ igunyũ cienyewe. Mũndũ wothe akĩingĩra ũrĩmi-inĩ eciragia mbeca, na mbeca nĩ kuga thoko. Nĩ ndaingĩra ũrĩmi-inĩ wa ngi ĩno, thoko yayo ĩrĩkũ? Thoko ĩkuo na nĩ nene, na igunyũ ici mũno arĩmi arĩa magũraga nĩ arĩmi a ngũrwe, arĩmi a thamaki kana arĩmi a ngũkũ, tondũ nĩ cirĩ na protein ya igũrũ mũno. Na igunyũ ici cikoragwo na thoko nene tondũ cina protein ya igũrũ ũkĩringithania na kĩndũ ta omena, ũkĩringithania na kĩndũ ta ochong'a, ũkĩringithania na kĩndũ ta sunflower na indo ici ingĩ. Ici cina protein ya makĩria ma 50%. Wĩ ta mũrĩmi ũrĩmĩte hakuhĩ mĩaka 5 ũguo, mũrĩmi ũcio wĩ paranoid, mũrĩmi ũcio wĩna guoya wa kũingĩrĩra ũrĩmi ta ũyũ wa ngi cia BSF, uge waku ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ kũrĩ we hihi? No encourage mũrĩmi ũrenda kũrĩithia igunyũ ici ndagetigĩre ũhoro wa thoko, tondũ thoko ya igunyũ ici ona nĩ nene kũrĩ ka production ĩrĩa ĩkuo gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ igunyũ ici warĩithia womithia nĩ protein ta protein ĩrĩa ĩngĩ. Na akorwo nĩ ũhoro wa kũhe mahiũ maku, ona kũrĩ ona arĩmi marĩithagia bata ti endi igunyũ, nĩ arĩithia he mahiũ make, agakorwo okorwo nĩ ngũkũ rĩu nĩ arendia matumbĩ, akorwo nĩ ngũrwe nĩ arendia nyama cia ngũrwe, ũgakorwo ararĩithia nĩguo one umithio ũngĩ ona hatarĩ kwendia. No ona mũndũ ũrenda kwendia, ici nĩ igunyũ ingĩ encourage mũndũ arĩithie tondũ cina thoko nene mũno makĩria. Kĩgunyũ gĩkĩ gĩgũtĩki ihinda rĩigana atĩa gũkinyanĩra gũtuĩka irio, na hihi kĩngĩkinyanĩra hau rĩ, ngũhota gũkĩ preserve atĩa? Kĩũmithagio na njĩra irĩkũ hihi? Cikaraga kahinda ka wiki 2. Ona ndigwĩciria kwĩ mũnyama ũnenehaga na rĩti nene ta igunyũ cia black soldier. Kuma thikũ ya mbere nginya wiki ya kerĩ nĩ cikinyĩte ũndũ ũkũgetha na ũhe mahiũ maku. Kũgetha, kũmithia, kũmithia nĩ kũrĩ njĩra ngũrani cia kũmithia. Kũrĩ andũ mekaga sun drying. Sun drying no ũmithie nja riũa igũrũ. Ithuĩ twanĩkaga gũkũ greenhouse-inĩ, tondũ kũmithia nja kũrĩ ona mathara makuo. No kure o rĩmwe ũteharĩirie ciurĩrwo, nyoni nĩ ikũrĩa. Nyoni nĩ ciendete igunyũ ici mũno, koguo kũrĩa nja no gũkorwo kwĩna mathara maingĩ. Ningĩ thĩinĩ wa greenhouse nĩ gũkoragwo na ũrugarĩ extra. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mahũthagĩra njĩra commercial, kwĩ andũ mahũthagĩra thitima, heater, no gũtirĩ njĩra ũtangĩhũthĩra, no ĩrĩa mũno ĩ raithi na nĩ effective nĩ kũ sun dry. Ĩ hihi ũkĩendia rĩ, niĩ no nyende kũmenya kana wendagia cirĩ igunyũ igunyũ kana nĩ gũtukania ũtukanagia na concentrates kana irio iria tugaga cia mahiũ? Kũringanaga na stage ya ngũkũ ĩrĩa ũrahe. Ta rĩu ithuĩ kwa mũhiano hĩndĩ ĩrĩa tũrahe ngũkũ nene, tũheaga ciĩ nene, ciĩ igunyũ igunyũ. Hĩndĩ ĩyo no ũhe nginya ciĩ muoyo, tondũ ngũkũ citikũ mind kũrĩa nginya kĩgunyũ kĩ muoyo. No hĩndĩ ĩrĩa tũrahe tũgunyũ tũnini, hĩndĩ ĩyo tũbinda gũtũkomithia tũgathĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahe tũcui tũnini, tũcui tũnini tũtingĩhota kũrĩa kĩgunyũ gĩkĩ gĩ kĩgima. Kaingĩ wonaga mũrĩmi ũrarĩma thara, ararĩma thara tondũ ena ng'ombe nĩgetha citeithanie ũguo. Hihi harĩ we BSF na ngũkũ nĩ ikũhotithĩtie kũhũthia ũrĩmi ũcio tuge ta wa ngũkũ hihi? Kĩci-inĩ yakwa igunyũ ciraingĩrana na ngũkũ na thungura na njĩra ya gũkorwo atĩ igunyũ ici ndĩrarĩithia cirĩ irio cia ngũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũkũ icio ciarĩa igunyũ ici, cigakorwo thumu ũrĩa ndĩraruta kũrĩ ngũkũ na thumu ũrĩa ndĩraruta kũrĩ thungura nĩguo ndĩrahũthĩra harĩ kũhe igunyũ ciakwa. Koguo nĩ indo cirateithania, igakorwo ngũkũ nĩ ĩra support BSF nayo BSF nĩ ĩra support thungura na ngũkũ. Koguo nĩ kĩndũ kĩra complement nakĩo kĩenyewe gwa kĩenyewe. Harĩ andũ mararĩithia ngũkũ igĩrĩ ithatũ na makauga nĩ arĩmi a ngũkũ. Ndiũĩ we mũigana waku wa ngũkũ nĩ ngũkũ ta cigana hihi ũrarĩithia? Kwa ihinda rĩrĩ ndĩna ngũkũ kuma 400 500, thungura nacio ndĩrĩ ona namba ta ĩyo ya 400 500, na ngũkũ mũno ndĩna parent stock ya improved kienyeji layers iria cirarekia matumbĩ. Matumbĩ mau ngona handũ ha kwendia matumbĩ mau, ngatũrĩkia ngenderia andũ tũcui tũu. Ĩ naguo gũthomithania rĩ kana training, nĩ ũhotete kũhũthĩra mũgũnda ũyũ waku hihi ta demo farm kana ta training farm, ũndũ atĩ mũndũ no aume o kũrĩa auma noke athome nawe onawe training ona ĩno nayo ĩgagũteithia nawe wĩ ta mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ? Ĩĩ nĩ tũthomithagia na mũrĩmi no gũka okaga, nĩ tũrĩhagia